Thengio muno mwanyamukira wega ndi nyumba-ini ya micemanio ya NGCDF tauni-ini ya Nanyuki kuria muthenya wa umuthi nikuo kuratabanĩrio micemanio ya kana munini wa mutongoria wa bururi ni abataire guthii kana ndagĩrĩire na ihinda nĩ ngukorwo ngĩnyitanĩra na aikari a gũkũ makorwo matwĩre hihi maoni marĩkũ nĩkĩ gĩtũmire maroke haha na monete atĩa. Karibu sana thĩinĩ wa studio cia Inooro TV utwĩre urona atĩa marĩtwa maku na umĩte kũ. Thank you. Mbĩtagwo Pastor Munene kuma Meru na gũtĩ Meru na Gĩkũũ arĩa bamwe bathiragira nĩo bange bathiragira Moi akũbanga gũtumiza aumizire kawa twaumia twĩ Meru na Gĩkũũ twathurire Ruto na Gachagua Endo Gachagua nĩ arathũkire onagwe nĩ ũrathũkire koguo Gachagua atiomba kuthi utigwa. Number 2 kwĩna into biria babatĩre kuna bũkĩaragĩria thaa ici tũtĩna NHIF mbunge ati kwarĩria NHIF barĩa arĩria kuthi wa Gachagua. That is null and void. Number 2 tukinyitanĩra na ũngĩ tafadhali akatuthi harĩ mũndũ ũngĩ twĩre marĩtwa maku na umĩte kũ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Abuhi na nyumĩte wodi ĩtagwo ya Sarama na niĩ ngwaria handũ a Sarama marĩ othe na andũ a Laikipia nĩ tondũ ũrĩa ambunge marauga na ũrĩa ground hana nĩ maũndũ tofauti. Rĩu nĩ twoka kuga atĩrĩrĩ Mheshimiwa Ruto no akawega nĩ gũtuonia ũrĩa ũkoragwo hana tondũ tũtirakũĩ gĩthemba kĩu na ithuĩ twakũgũcarĩria kura tani ndararaga ũtukũ ngĩgũcarĩria kura. Rĩu nĩ watũkinyia handũ watuonia atĩ wĩra ũrĩa wothe twarutaga nĩ watũhũ o ũguo twarutire wĩra gũgũcarĩria o ũguo noguo tũkwambia wĩra wa gũkũinũkia. Karibu sana twĩre marĩtwa na umĩte kũ na ũrona atĩa. Rora harĩa please. Jambo, majina yangu naitwa Wilson Gatere, njĩtagwo Wilson Gatere na niĩ hakwa no nyende kwĩra President Ruto tũkĩgũthura twamũthurire mũrĩ inyuerĩ mũikare thĩ mwaranĩrie no gũtirĩ ũhoro wa kuga atĩ impeach Gachagua ainũke na gĩkorwo Gachagua nĩ akũinũka onawe ũinũke nyote wawili nyumbani no twĩ thutha wa Rigathi wa Gachagua. Thengio mũno nĩguo tũhe andũ aingĩ mahinda tafadhali. Thengio mũno tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe twĩre marĩtwa maku na ũrona atĩa. Marĩtwa makwa nĩ Joyce Wangui mũikari wa Laikipia. Ũmũthĩ tũrokire horo ĩno ya NGCDF hall gũkũ nyambe njuge nĩ gũcagagire gũtirĩ referendum yekĩka nĩ gũcagagire no haro ambunge matũmĩte andũ ao marokire kũmagũrĩra marokire kũmahonia gũkũ no haro. Rĩu tũgwo ithuĩ tũgwo okorwo Rigathi witũ gũtirĩ kũndũ arathiĩ kwĩna maũndũ mangĩ mararĩ important thaa ici tũrarĩrĩria Nanyuki Muruti Road bado ĩrĩa hau pending meka campaign nayo no wĩra wao no gũthi kwetha signature kufa dereva kufa makanga. Thengio mũno tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũjenzi ũmwe haha twĩre marĩtwa maku na ũrona atĩa. Kwa marĩtwa njĩtagwo Dawin Wangeci na niĩ ndĩrenda kwarĩrĩria andũ arĩa matarenda gũkumbariana kana kũregana tondũ ithuĩ nĩ tuonete ũici ũgĩthiĩ na mbere kwaĩ nĩ tũronire maratathi marehetwo majengo na andũ maracainio ũtukũ na kũragĩa na ngucanio na andũ mararĩhagwo magana merĩ na thaa ici nĩ tuona thigari haha igĩ protect mũndũ ũrora harĩ arĩa marenda kũmũingata gũkũ agathiĩ harĩ borithi no borithi irarũgama na arĩa maraingatana gũkũ andũ mandĩkĩtwo nĩ Mwangi Kĩũnjũrĩ na ithuĩ tũrauga na thauti ĩmwe ata Kĩũnjũrĩ must go. Thengio nĩ ũndũ wa mahinda tũkorwo tũkinyia hau na reke tũkinyie hau nĩ ũndũ wa mahinda na ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ kwĩna mawoni matiganĩte na nĩtũgũthiĩ na mbere na kũrora public participation ĩno kana mawoni ma mũingĩ marakorwo magĩthiĩ atĩa. Tũgũkorwo tũkĩrũmanĩra na mĩhang'o ĩno mũthenya wothe tũgũkorwo tũkĩrehera mũthikio mwĩroreri witũ maũndũ ũrĩa magũkorwo matariĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia. Ngĩatwo Gĩthũa Erimũ ngĩmũcokeria mwara ũyũ studio.